Guku ni muciĩ gwa Caroline Muthoni kuma guciarwo gwake na kiroto gĩa gũkona utheri wa thitima gĩkoretwo gĩkĩhĩtũka o thirikari yarĩkia wathani wayo. No ũmũthĩ ũyũ Muthoni ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Kanjũra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tetũ ekũrara akĩona na mwaki wa thitima. Nginya ciana itingĩhota gũthoma wega hwaĩ-inĩ gwĩka nginya homework, ona andũ itũra-inĩ ũkona nĩ marauga nduma nĩ nehire, na ona mithiire nginya ya hwaĩ-inĩ ũguo rĩngĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ ũguo nduma. Muthoni nĩ gatagatĩ ka aikari ngiri 4 arĩa marakoretwo nduma-inĩ mũbango wa kũnyitithania mĩciĩ ĩno gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũkĩambĩrĩria na matĩna merĩ ma mũigana wa ciringi mirioni 22. Ndanyite gukorwo ngĩgũra macini ya rĩu ya gũtinangĩria mahuti ng'ombe, ndanyite nĩ njigĩte mbeca cia gũkorwo ngĩiga ngũkũ nigetha thitima ĩno ĩkorwo ĩkĩndeithia. Nĩ tũkũhota kũgũra konta firiji, nĩ tũkũhota kũgũra nginya riko rĩa thitima na maũndũ maingĩ mũno tũgwĩka na thitima ĩyo. Mũmbunge wa Tetũ Joyfrey Wandeto augĩte matũra mothe marĩa matarĩ na thitima nĩ megũkorwo magĩkĩrwo. Tukĩrĩkia mũbango wa ndagweta tũkorwo tũkinyĩte kĩndũ 95-96%. 4% ĩrĩa ya mũico kaingĩ nĩ andũ arĩa angĩ thitima ĩrĩ haraihu mũno, nao nĩ twethete mbeca ingĩ na tũrĩ na igĩna cia thirikari ingĩ ta kĩgĩna kĩraheanwo nĩ African Development Bank, nakĩo no tũgĩtanyĩte nĩgetha gĩoka tũtigĩrĩre atĩ Tetũ Ngai angĩtũteithia nĩ twakinya 100%. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩka Mutĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.